Watho ũcio wa mĩgũnda ũrĩa watwarĩtwo mbunge-inĩ nĩ mũtongoria wa arĩa aingĩ Kimani Ichung'wa waheaga thirikari hinya wa kũgathĩka magoti mĩgũnda-inĩ ya freehold, ikinya rĩrĩa rĩatũngirie ũregani nĩ Akenya na igithia sekta-inĩ ya mĩgũnda, makiuga watho ũcio nĩ wa kũnyamaria mũingĩ na nĩ mũgarũ na watho. Ichung'wa acũngĩrĩirio kwandĩkĩra spika wa bunge Moses Wetangula kweheria marũa-inĩ make akiuga icunjĩ imwe watho-inĩ ũcio nĩ mũgarũ na watho na kamĩtĩ ya mĩtaratara bunge-inĩ yabatiĩ kwamba kwaranĩria na ministry ya mĩgũnda. Koguo nĩ gĩkeno gĩakwa mũno atĩ act ĩyo ũguo president witũ nĩ ahotire gũkuona akĩona ndĩagĩrĩire na ĩrahota gũkorwo ĩgĩikio nja. Na nĩ ngwĩhoya mũno gwĩ thirikari mamenye mahinda maya nĩ maritũ mũno economically, andũ mena challenges mũno especially cia mĩonekere ya mbia. Kweherio kwa watho ũcio nĩ gũkenereirwo na njĩra nene nĩ aigithia sekta-inĩ ya mĩgũnda na waki, arĩa maugĩte watho ũcio ũrarĩ wa kũnyua Wanjikũ thakame makĩria na njĩra ya kũmuongerera magoti, watho ũrĩa oho maugĩte nĩ ũngĩrahotomirie sekta yao na ĩrĩa yandĩkĩte makiri ma Akenya. Rĩrĩa gũgũtuĩka atĩ mũgũnda ũrĩa wĩnaguo harĩa gĩcagi-inĩ kũrĩa Kiambu mostly tondũ nĩkuo kũrarĩ gũtuĩke affected na matũra mangĩ ta ma Murang'a, gũgũtuĩka atĩ nĩ ũkwambia gũkorwo ũkĩrĩha rates kana land levy every year nĩ hatĩka-inĩ mũno tondũ kũngĩgakinya handũ ũremwo nĩ gũthiĩ na mbere kũrĩha, thirikari no ĩkorwo na kamweke kau ga kuoya mũgũnda waku na magakorwo makĩ auction. Matongoretio nĩ George Wachiuri wa kambuni ya Optiven na mũrunawe wa Wilston Homes Egidio Kinyanjui, anyiti itemi aya maugĩte kweherio kwa watho ũcio nĩ gũgũteithia sekta ĩno gũkũra na ũguo kũgacĩrithia ũtonga wa bũrũri ona makĩria. Watho wa kũrĩha magoti ma mĩgũnda nĩ ũngĩrahinyĩrĩirie andũ aingĩ mũno thĩinĩ wa Kenya, na nĩ ũkuona rĩrĩa ũrehutirio andũ nĩ marakenire mũno tondũ ona ithuĩ andũ a real estate nĩ twaiguire gũkena watho ũcio wehutio, na tũkuga ndũgacoke rĩngĩ ũtome gũtoma ndũgacoke. Na nĩ industry ĩsupportaga thirikari na njĩra nene mũno tondũ o mweri o mũthenya o ithaa gũtiagaga mũgũnda ũra transfer. Koguo nĩ kuga nĩ tũrehagĩra thirikari revenue ĩ igũrũ mũno nĩ gũkorwo nĩ ĩchanjaga stamp duty, nĩ ĩchanjaga levies na maũndũ mangĩ maingĩ nginya transfer ya title deed. Makĩaria hĩndĩ ya kwamũkĩra ngerenwa itiganĩte kuma kũrĩ kambuni ya Dependable, mahoete thirikari kũmathondekera rĩera rĩa wonjoria na njĩra ya gũtunga mawatho na mĩtaratara ya kũmaguna, o ũndũ ũmwe na kũhingũra matũũra nĩguo kũhũthia mĩako. Koguo nĩ tũroria mũnene wa bũrũri areke maũndũ mau andũ marauga marenda changes amoe na positive attitude nĩguo ahote kũrehe the country to peace, tondũ hĩndĩ ĩrĩa bũrũri wĩna thayũ andũ nĩ mahotaga kũ invest na andũ makahota gwĩka businesses wega. Mũikarĩri gĩtĩ wa kambuni ya Top Care Peter Mũturi agĩũkĩrĩra aigithia sekta-inĩ ĩno arĩa makoretwo magĩtunya Kenya na njĩra ya kũmenderia mĩgũnda ya maigĩrĩra, o akĩũria Kenya gwĩkaga ũthuthuria mbaranginyo mbere ya kũgũra nĩguo kũnyihia ũici na ũtunyani. Mbeca ciaku ũgerie kũigithia harĩ kambuni ĩrĩa ũramenya atĩ nĩ ĩkũmenyerera mbeca ciaku. Nĩ kambuni ũmĩthomete atĩa? Kambuni ĩyo rĩ, mendetie mĩgũnda kũ na kũ? Nĩ kũ mendetie mĩgũnda? Nĩ kũ maheanĩte title deed? Nĩ ũcerete kwao ũkona ũrĩa mahana? Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u.